nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ na tũingĩre kĩũria-inĩ kĩrĩa akugĩte mũthuri wake nĩ wa kũhikwo nake ahikĩra mũthuri ũyũ akĩhika ena tũirĩtu twĩrĩ nĩ magĩte mwana wa kahĩ no nĩ aroria ũrĩa angĩtinikithia ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũhoro wa gwĩcokera rĩu rĩ harĩ thĩna wagĩire o harĩa mbere na noguo ũratũma manyitanio o iringi na ithiũrũra werĩ wethagĩrwo andũ a mũhĩrĩga waku ũkanyitithanio nao mũthuri ũcio ahikĩtwo nake na nĩ kũhũthĩire mũno harĩ magongona matekĩtwo kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa agĩũka kũhika gũkũ ndĩna manoko hara hatiarutĩtwo igongona rĩa kũhata mĩrũrũ harĩ ithe na acoke gũkũ oka gũkũ na nyinarĩ ndatuithanĩrio na aciarwo ũguo maũndũ macio marĩ oko na ũndũ ũcio tondũ ti kĩndũ kĩronwo na maitho rĩ no ũndũ ũngĩkwo wekwo ũtuĩke nĩ wekwo tondũ ti kĩndũ tũthiaga kũhata kĩndũ tũrona nĩ ũndũ tũmenyaga nĩ twaruta igongona rĩu na rĩgagĩthiĩ ũrĩa rĩgĩthiaga tondũ nĩ rĩkĩrĩ mũtwarithĩrie nĩgetha tũke ningĩ he ciana ciake ici nake ciarokire na mũthuri ũyũ nake aroire nyina ũrĩ nacio icoke ithiĩrwo kũrĩa kwao o kũu aroire nyina marute igongona rĩa mĩrũrũ akorwo ĩho akorwo akĩrĩ mũhiku ĩrutwo igongona rĩa mĩrũrũ gũcoke ciana ici gũkũ cioka iciarwo na mbũri ituithanio na mbũri na iciarwo na mbũri nĩgetha kaũndũ kau aramakio nĩko rĩ gatikanacokere nĩ tũthambie rũĩ kuma rũgongo tũkambia harĩ ithe na gwa kũrutĩra wĩra ũcio kwĩho tũke harĩ mũciari ũyũ nĩgetha nake ciana ciake igĩikare wega tondũ na gũkũ cikairwo na kĩagago tondũ na igua ciumĩte kwĩ maithe mangĩ na rĩu nĩ ciacoka gũkũ nĩ akĩo ũguo na nĩ gũkwagĩrĩra no tũthiĩte wega Wanjikũ wambatia koria ndĩ mũcera ingĩhika na mwana wa kahĩ hike kwa Anjirũ na ithe age kũruta magongona ma gũtua mwana ũcio mũnjirũ mwana ũcio no arute magongona ta irigithathi ya mũciĩ ũcio okay nĩ thayũ na hau nĩho twatingiarĩire njenga tondũ rĩu ũyũ nĩ mũcera na mũcera ũyũ rĩ kana gaka kana komenya ti kamũcera tutiĩ mũhĩrĩga wako tutiĩ ũrĩa wagaciarire neno nyite mĩhĩrĩga nĩ itatũ ũyũ mũcera nĩwe woka kwa Njirũ nĩ akĩgũrwo na etĩkĩrĩka mũnjirũ ũyũ no nginya ahe kana gaka ũithe gĩkũyũ kĩu wĩtaga ũithe kũheo ũithe ta rĩu hĩndĩ ya mũthuri gwake rĩ ta Wachira wa Kĩbũyũ ũguo rĩrĩa atheca ngoima ũguo rĩ aruta igongona rĩ nĩ ũndũ wa ciana ciake rĩ arũgama ofici-inĩ yake ya ũithe ũguo mwana no nginya akorwo na ũithe wake rĩu ũyũ rĩ tokorwo nĩ kamũithĩra andũ ta niĩ tondũ gaciĩtwo nĩ mũithĩra andũ agĩcoka akĩũmbũka no ithĩra andũ matikĩũmbũkaga ũcio kĩhana ũcio ngwĩciria kĩhana ũguo kana gaka tiga rĩ karerwo nĩ mũcera acoka hika kwa Mũnjirũ rĩu kana gaka gatirĩ na ũithe tondũ Mũnjirũ ũyũ rĩ nĩgetha atuĩke ithe rĩ na gakamũciara rĩ kahĩ rĩ no nginya akarutĩre magongona mũtumia aciaraga harĩa rũtĩ-inĩ iciarĩro kana tũkĩhũthĩre mataneti mũthuri gũtirĩ ũthiaga mataneti mũthuri nĩ gũtũngatũngaga mwana na ngoima wanyita ĩtagwo igongona rĩa mathithio nĩ inene tondũ ona atumia mambaga kũhutithia kana kanini indo cia mĩgũnda nake mũthuri agatheca ngoima ĩrĩa nayo ĩgacoka yume ngoi ĩtagwo igongona rĩa ngoi kana rĩa gũtũnga mwana ũguo rĩ mũthuri ũyũ rĩ ndarabatara gũkorwo athiĩte ũrĩrĩ na mũtumia ũyũ nĩgetha maciare arabatara gũthĩnja maciare ũguo Wakĩbũyũ aroiga nduithanio na njiarano nĩgetha mũtuithanie na ithe ũrĩa wamũciarire aime mũhĩrĩga-inĩ rĩu ũcio oke kwa Anjirũ nĩwanyita ũguo twamba gũtuithania harĩa mwana ũyũ acoke oke arutĩrwo magongona rĩu atekĩirwo ũguo wothe njenga rĩ atuĩkaga kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ no ta ithe ũguo atuĩkaga by what we call implicit desire na gĩthũngũ nĩwanyita tondũ twateire magongona rĩngĩ ithe ona ndendaga ũhoro wa magongona kana ona ndamoĩ rĩu rĩ ũiguaga mũndũ akiuga niĩ rĩ tondũ ndiakĩhikire rĩ mwana wakwa rĩ ndagagĩciara my brother kaũndũ kau nĩ kahũthũ mũno kuuga ũguo no brother ũyũ yaku no nginya aciare mwana ũcio mbere na ngoima brother yaku athĩnje nĩ ngoima ĩkuaga
matere maya ma citagwo ngwaro cia matere ma rũa ona mathenge nigetha brother yaku rĩ nigetha agĩũka gũtuo nĩ mwana ũyũ rĩ nĩ amũciarire nĩ ekire njiarano nona rĩu ũyũ watigwo atuĩka mũnene ta ithe rĩ kana atuo rĩu nĩwe ithe wa ciana ici tondũ ithe nĩ ehera rĩ na no igua rĩu mwana ũyũ nĩ aciarĩtwo nĩ mũcera na mũhĩrĩga ũngĩ rĩu rĩ hau no hakagĩa thĩna njenga na nĩkĩo kwĩna thĩna wa marigithathi maya tondũ nona kũragĩa kĩũria irigithathi no nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ wa mũthuri ũyũ kana ũrĩa wokire na nyina twĩ hamwe ũyũ wa gũka na nyina rĩ nĩ atuĩkaga nĩ atongoragia magongona ma mũciĩ ũcio aciarwo na mbũri nĩ ithe ũyũ ũkĩte rĩu haha scenario ĩno rĩ kwĩna mĩhĩrĩga ĩigana ĩtatũ na mĩhĩrĩga ĩharũkanagio nĩ magongona kĩrĩa gĩtũmaga mĩciĩ yage thĩna nĩ tondũ andũ nĩ magũranaga na meka magongona makarĩanĩrwo rĩu nona haha twĩna mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩharũkanĩte njenga wa mũcera na wa mũnjirũ nĩ eka atĩa nĩ yaharũkana no gaka nĩ kamũithĩra andũ tondũ gaciarĩtwo nĩ Karanja wa Mwangi mũithĩra andũ ndangĩtĩkĩrĩka gũka gwatha ngomi cia Anjirũ ũguo nyũmba ĩyo no ĩkũgĩa mbara kaĩ gaka nĩ kega matiramenya matiũĩ mamĩhĩrĩga no ũrĩigua ũguo kaũndũ arĩa makarega ukona rĩu family nĩ yanyitana andũ atano me sawa me mwena ũmwe aya angĩ matireiguana ukona mũndũ nĩ araregwo nginya kwao tondũ we ti wa mũhĩrĩga wa Anjirũ nĩ aciarwo na mbũri nĩ Anjirũ nĩgetha atuĩke Mũnjirũ nĩgetha ahote gwatha Anjirũ na ngomi ciao na maithe mao mothe mamũtĩe tondũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa rũrigo rwa Anjirũ yes haya ũyũ etagwo Nyambura wambe ũnyite rĩtwa rĩu Nyambura akauga hi kindly niulizie I'm pregnant and I don't want to name my child these Kikuyu names. Ni makosa kuname mtoto majina za Kizungu. No etagwo Nyambura. Twajĩrĩrie hau. Rĩu katwajio hau nĩ Nyambura. No wĩrĩ ena mwana ataenda gwĩta maitwo ma Gĩkũyũ. Rĩu marĩ nguga nĩkĩ gĩkĩ kĩagĩa andũ-inĩ. We nĩ Mũgĩkũyũ ona thakame yake rĩrĩ mwĩrĩ wake nĩ ya Gĩkũyũ na maretwa ma Gĩkũyũ nĩ marĩ noti ĩrĩa njugaga ĩrũmagĩrĩrwo. Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ twatua ũũ mwana wa mbere tũratua ũũ mwana wa kerĩ tũratua ũũ mwana ũcio no nginya etwo rĩa Gĩkũyũ akorwo kwenda mwana ũcio tũre na thayũ wa Ngai thĩ ĩno na wa maithe mao tondũ mwana ũyũ akorwo nake cũe etagwo Wambũi na nĩwe abatiĩ gũkorwo agĩtua akũmwĩta Wambũi acoke mwĩte maũndũ macio mangĩ arenda kũmwĩta no ambe akorwo akĩmenya Gĩkũyũ tũtirutaga rĩtwa atĩ okũra tũrĩenda atĩ wĩte mũndũ gĩthukĩ nĩ tũrutagia haha atĩ mwana wa mbere atuagwo ng'ania wa kerĩ atuagwo ng'ania na tũthiĩ ũguo na ti Gĩkũyũ gĩkũrũmĩrĩre nĩ ũkĩrũmĩrĩre watho wakĩo mwĩte rĩrĩa rĩagĩrĩire gwĩtwo tondũ ĩyo ngomi ĩtuĩtwo we kana mũndũ ũcio watuĩtwo we waga kũmwĩta agokĩra rĩmwe na bunjo nene mũno na rĩu rĩtwa rĩtigagũteithia tondũ tũgatinda na thibitarĩ nyingĩ mũno ũgĩtũragia andũ menyaga mwana ũyũ nĩkĩekire mwana ũyũ nĩkĩekire we ũretwo Nyambura arĩa marĩ mbere ti kũrita marĩ aritũ gũkĩra atĩ we nĩ hĩndĩ ũrohĩgire atĩ nĩgetha wone marĩtwa ma Gĩkũyũ ti mega arĩa marĩ mbere yaku metagwo ma Gĩkũyũ ona ũngĩrora ũcio ũngĩ etagwo rĩa Gĩkũyũ ona ũngĩrora ũcio ũngĩ etagwo rĩa Gĩkũyũ no kuma harĩ we rĩ nĩho rĩu ũrenda gũcenjia mũtugo wa Gĩkũyũ ũtuĩke andũ matigwĩtwo marĩtwa ma Gĩkũyũ gũtigũthiĩ ũguo Gĩkũyũ gĩtingĩambĩrĩria karũrĩrĩ kaganu gatagũthiĩ ũguo ona kana nĩ Gĩthweri ũraria kana ũraria Gĩthũngũ wĩ Mũgĩkũyũ na thakame yaku no ĩgũkinyĩrwo nĩ maithe maitũ tondũ nĩ ya Gĩkũyũ nĩwe ĩkinyagĩrwo na nĩwe ĩrĩhagio koguo magũkorwo na matirĩ ũraria Gĩthweri o moĩ ũrĩ Mũgĩkũyũ full stop magũkinyĩrwo ũkĩaragia Gĩthweri kĩu kĩrĩa ũriugaga no kũrwara ũrĩrũraga ndaiguire nĩ ndwari tondũ Gĩthweri nĩkĩo ũrenda gwĩkĩra mũno nginya ũkiuga ndwari ũrenda ũkiuga ndwari na Gĩthweri nĩ ũrĩa ũtaramenya kũmĩta ndwari ya Gĩkũyũ ũkũmĩta no mĩta na Gĩthweri kana ũmĩta sickness kana ũmĩta atĩa no ũguo wothe wamĩta ĩgũkinyĩra hano ũguo buata Gĩkũyũ kiugaga mwana o toguo nũgũ yugaga tũkie nyũkwa no tũkie thoguo no rĩu watũkia Gĩthweri no tũkie Gĩthũngũ no tũkie kĩnjugire tũtigane na mĩtugo yene tũtũkie mĩtugo itũ ya Gĩkũyũ na ndũkwaga gũthoma ũhĩge tondũ mwana waku ndaretwo rĩtwa rĩa Gĩkũyũ no ũkũhĩga mwĩte macio mangĩ mothe ũrenda kũmwĩta no rĩa Gĩkũyũ rĩa mbere rĩrũgamie haya tũkwarĩtie cia ũndũ wĩgiĩ ũiti wa thakame nake akauga good morning Kimuri
hena ũndũ tũrigithĩtie twĩ ta family, twĩragwo guka ũrĩa my brother twĩtwo arĩ mũrũi mũno, na angĩahũrire mũndũ na mũndũ ũcio ndanunuhe ndamũhũrĩte. My brother nake nĩguo rĩu ahanĩte haro irabu-inĩ, na no nginyagia anunuhie arĩa angĩ. Tũgwĩka atĩa? Ĩni ngwĩciria tũracoka o harĩa Njenga, na hena mbũgũ ngwendaga kũnyitĩrĩra wa Kĩboi na nĩtũrĩ mĩaria kĩndũ gĩgwĩtwo neo-colonialism. Nĩtũrĩ ũkahaha na nĩndĩkuonera ingĩrĩte Gĩkũyũ-inĩ, tondũ mũirĩtu ũcio rĩga arenda gwĩta mwana wake ciugo cia Gĩkũyũ-rĩ. Njenga we wĩtagwo Michael, niĩ ndetĩtwo Joseph, marĩtwa ma hau gatene hanini. Tũragĩũka marĩtwa marahũtha, kũroka Joe, tũroka 90s na late 80s, tũroka Kevin, Brian. Rĩu Kevin na Brian nĩ makũrire, rĩu twĩ Jaden na Liam. Rĩu-rĩ nĩ hakiri ithambĩtio andũ aitũ no kombo, na wambĩrĩirie 1526 makaigua it's more cool, it sounds more better to call my son Jaden, to call my son Liam. Tondũ nĩtwehereire rĩu ũhoro wa Christian names. Tene ndio twakĩragwo nĩ Saint Michael, na ndigakĩrwo nĩ Juthufu ithe wa Jesu. Twĩ hamwe hengo cia mũbatithie njĩtagwo Samueli. Rĩu andũ ũngĩigua mũndũ etwo Samueli-rĩ ti wa rĩu. Ndona tũroka tũkĩte, ndakũhe generation ĩyo ya marĩtwa nĩgetha ũnyite atĩrĩrĩ, tene twĩragwo nĩ Christian names, rĩu nĩciacenjirie cituĩkĩte tarĩ fashion. Kana ũngĩthiĩ ona thukuru warĩrie mwana Gĩkũyũ nĩũraigua kwĩra mam, dad wacha kuniongelesha Kikuyu, watanichekelea. Unaona, ũngĩthiĩ wĩta mwana wa Mũyũ akwĩra mimi niite Sharon kuwa huku shule, aciari make kũhingũkĩra ngoro no make. Rĩu ũyũ-rĩ nĩ maciaro mau, araigua mwana no etĩkĩre Liam is more nice, is more better gũkĩra Karanja wa Mwangi. Unaona, ona ũngĩthiĩ andũ wĩra mũndũ njĩtagwo Karanja wa Mwangi, arĩgagwo ũraria atĩa, niĩ njĩtagwo Martin, tondũ nĩtũthomithĩtio ũguo, tũkenda gwĩciria mũndũ aria Gĩthũngũ kana etwo marĩtwa ma Gĩthũngũ nĩatuĩka mwegega na agagĩra. In fact Njenga ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrenda gũkuonia nĩoĩ kaũndũ-rĩ, aragia Gĩkũyũ agacoka akambĩrĩria kwaria Gathũngũ keho, we nĩũkĩũĩ. You know, tondũ ũreciria you look more intelligent kana wĩ mwega mũno kana wĩ na ũgĩ mũno rĩrĩa ũkwaria Gĩthũngũ. Hana ta wĩ mũthomu. Kana no kenda kuonania ũraria Gĩthũngũ tondũ Gĩkũyũ-rĩ nĩgĩtingiarĩirwo. Ngwendaga kũrĩkia gũcokia kĩũria kĩu tikore harĩa tuma nĩ wa Kĩboi ngwendaga kũnyitĩrĩra hau. Ũguo tũrĩaria ũhoro wa marĩtwa na neo-colonialism na maũndũ marĩa niĩ ndeganaga namo megemaine na mũtũrĩre witũ ũrĩa tũrĩ na ũrĩa mokire makĩingĩra na magĩtũnyita. Ũyũ-rĩ arahũra andũ makanunuha o ta ũrĩa ũtanunuhĩte ndangĩtigana nawe, o ta ũrĩa guka wao ekaga. Rĩu rĩtwa rĩu rĩna thĩna, twambe tũiguithanie na matige kũmũthekerera na matige kuona tareka uru nĩ marute magongona marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu na kũmenyeke hau kĩhumo. O rĩtwa rĩrĩa ũragweta o rĩtwa rĩrĩ ndĩragweta ũhoro warĩo, tondũ rĩtwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũndũ na mũndũ nĩatukagia mũtuo. No wage gũtukia aciari aku Njenga, ũtukie ũrĩa watuĩtwo, wanyita, tondũ mũndũ nĩatukagia mũtuo, tondũ rĩtwa nĩ ngomi. Tondũ niĩ njĩtagwo Karanja wa Mwangi, nĩ kwarĩ Karanja ingĩ ciĩkuo nyingĩ, ũrona, na ciakomire. Twĩ hamwe ciĩ kũrĩa cirĩ tugaga mahali pema peponi, githĩ tiguo? Kũu peponi no gũkorwo nĩ kũndũ maikaraga makĩaragia. So Karanja icio nĩ citindĩkaga Karanja ũyũ agatuĩka kĩrĩa gũtuĩka ũmũthĩ. Rĩtwa nĩrĩrũmagĩrĩra, ũguo no tũrore rĩtwa, ongorwo ti rĩtwa mũndũ nĩake-affectagwo nĩ aciari ake na maũndũ marĩa mekwao, nĩkĩo tugaga kwenjera kĩrĩra, kwĩmenya. Ta rĩu niĩ gwitũ ndĩ Gĩthũmba, na ũgo ũrĩa wonekete gwitũ kana mũndũ arĩ na mwana gwitũ-rĩ nĩ guka wetagwo Mbuthia wa Mũrũria, nĩekaga ndahĩkio, nĩwanyita. Mbuthia wa Mũrũria-rĩ
naigua nĩ nditũ kwa mami ũguo angĩkorwo ũgo ũcio nĩguo ũtũmĩte njũke haha ũmũthĩ, angĩkorwo ũgo ũcio nĩguo ũrandonya ngahota kwenjera kĩrĩra na ngahota gũtonya andũ, naigua ndĩkĩũrutĩte kwau kwa baba. Ũguo rĩ ndingĩrora maũndũ ndore kwa mami tu, ngorora kwa baba. Na ũgo ũyũ rĩu ndĩnaguo haha ũmũthĩ tondũ tũkiugaga ũgo nĩ ũgĩ, ndũrĩ na brother citũ iria ituĩtwo gwa baba. No nyita ũguo mũndũ eciria atĩrĩrĩ tondũ atuĩtwo gwa ithe rĩ, niĩ no ngae kĩheo kuma kwĩ baba na kwĩ mami, ndĩ Gĩthũmba kana ndĩ Nyamũriũ. Ũguo andũ nĩ mahote kwenjera, nĩkĩo tũroiga kwenjera. Kwenjera kĩrĩa nĩ kwenjera kwĩmenya, kũrika thĩiniĩ biũ, ũgathiĩ ũmenyete maũndũ twa kwanyu, na andũ matige kĩndũ gĩtagwo, na ndenga no tũrĩaria mbũgũ nĩ ĩraikũrũka mũno no tũrĩmĩikarĩra thĩ, kĩndũ gĩtagwo indoctrination. Irĩra ng'eni na iria citũmaga wĩtigĩre nginya gwĩciria, wĩtigĩre nginya kũũria kĩũria, wĩtigĩre andũ nĩ matige gwĩtigĩra ũguo, tondũ ta rĩu njenga rĩ andũ aingĩ maugaga ũgo-inĩ, twĩ haha tũkĩaria ũhoro wago, mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩboi anjĩrĩire tũtige kũhũthagĩra kiugo ngomi, tugage maithe maitũ, tondũ rĩu rĩ hena mũndũ ũtarenda kũmenya ngomi nĩ kĩ, nĩ aretigĩra already hena ngomi akarakara, ona ndenda kũmenya kaigua nĩ andũ arĩa ngomi, nĩ andũ arĩa gũkĩria ngomi nĩ akanitha karĩa ga thai, na rĩngĩ tũcemania njenga nĩ thayũ, oga thayũ mũndũ ona ũngiuga thayũ ũhiki-inĩ kana handũ wonaga andũ mehũgũra makarora nũ ũcio ngĩrĩga kuga ũguo ngĩona andũ manjia gũcora thĩ na kĩrĩa na magũrũ. Ũguo rĩ indoctrination ĩyo rĩ nĩyo ĩtũmaga andũ aitũ matũũre nduma-inĩ, tondũ mũndũ ndarahota kwĩyũria kĩũria, mũndũ ndarenda kwenjera na mũndũ ndarenda kũmenya. Ũguo rĩ hau ũguo tondũ ciũria ciothe ndona ciarora ũguo, menjere mũciĩ, menjere mũndũ ũcio kĩũmbe na menjere ũhoro wa kwao, mũndũ nĩ acokaga gũkoneka nĩkĩ ekĩte. Ndĩna mũthuri ũrĩa ũtutĩtie wĩra mũraihu mũno, twenjeire kĩrĩra kĩa mũciĩ kwao, twacokire gũkora maũndũ marĩa maramũrĩa rĩ nĩ marĩekaga we mwenyewe mũndũ arĩagwo nĩ maũndũ merĩ, maũndũ ma kwanyu kana we marĩa wĩkaga. Ta rĩu njenga rĩ niĩ ingĩambĩrĩria gũtuĩka mũici rĩ nĩguo kana mũitani wa thakame ta ũcio wa kũnunuia andũ kana acio maroragana rĩ, kĩrumi nĩ gĩatonya gwakwa mũciĩ. Rĩrĩa ngatwarwo wondi kana rĩrĩa ngarwara mũrimũ rĩ, andũ mathiĩ kwenjera gwitũ rĩ nĩ makona kĩhonia. Ũguo rĩ ona mũndũ we mwenyewe kwĩgĩra kũu gwetire, nĩ we mwenyewe wĩrore we maũndũ marĩa wĩkaga na marĩa waneka na makwanyu, andũ matige gũtinda makiuga gwitũ ona no gũkorwo maũndũ macio mũndũ ũcio areka rĩ aragerera, tondũ nake nĩ ndĩrakĩrutwo kinya thagana mĩĩrĩ ithe ti andũ moragaga arĩa angĩ, mũndũ agakũnja mũndũ ũguo agaita na agacoka ainũke mũkarĩngĩ ndoĩ mbeca icio ainũke athiĩ agũre mũgũnda handũ kana eke atĩa. Mũndũ ũcio tũra aitaga andũ rĩ njenga rĩ maũndũ marĩa makamũkora harĩa kĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ mũkauga nĩ andũ ao. Ũguo andũ marakuithia nginya mĩciĩ yao mĩrigo ya maũndũ marĩa meke. Ũguo kwĩyenjera na kwĩgĩra ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe, tũtũraga twĩyenjagĩra. Na ngũheana ka example na gwitũ tondũ nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa gwitũ ngĩrĩkia tũgetiriha. Gwitũ rĩ njenga ndĩramenyire guka witũ nĩ arĩ na mwana last year tũgĩthika tata, tondũ niĩ ndĩrairwo kanitha na maitũ nĩ njũĩ nĩ arerorera na nĩ nguga ũguo mĩtambo-inĩ, na nĩ arĩ mũira nĩ onete guka witũ na mwana ũcio wa gũtahĩkania na nĩ akorete guka mbuthi wa mũrũri agĩthiĩ gwĩka ndahĩkio, no ndĩrairwo kanitha na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndĩramenyire last year. Korwo ndamenyete gatene rĩ ngĩambia kwenjera kĩrĩa nĩngĩramenya nĩkĩ kĩandindĩkaga nyenjere kĩrĩra, nĩkĩ kĩrandindĩka nyanjĩrĩrie thukuru ya Gĩkũyũ, nĩngĩamenyire. Na kanda ĩtagwo mbuthi wa mũrũria nĩ ndakena, nĩ ndacokire ngatho nĩwe wambĩrĩirie kaũndũ kau mena my cousin ũngĩ ũgwĩtwo Mwangi, njarĩtie mathiko-inĩ tũkĩambia kwaria mathiko ma tata na ngĩthiĩ ngĩũria mami akiuga ĩĩ nĩ ndamũkorete. Ũguo nona rĩu maitũ tũrarĩre kanitha ndangĩenda kũgweta maũndũ ta mau tondũ ndarenda ũhoro wogo raini ĩyo nĩ hinge
we wakũra ũĩ ndahikio no ũrĩire thambutha njũru ona nĩguo ona rĩu ndakũra nĩguo ndoka kũmenya kwĩna mwana gwitũ rĩu rĩ ũhoro ũyũ rĩ na andũ aingĩ mahana ta niĩ rĩ aciari nĩ mathire magĩkira ũguo rĩ mũndũ atindĩkwo nĩ maũndũ ndũramenya nĩkĩ kĩragũtindĩka no wĩ mũtindĩke wacoka kwĩ mũciari agakwĩra ĩhĩndie ndaigua na gũkũ gwitũ nĩ kwarĩ kĩndũ ndũkĩra ĩhĩndie ndaigua no mũndũ akwĩmenya kũu ũthiaga wĩmenyete o kahora ũguo mũndũ nĩ egũtindĩkwo nĩ ũgo biũ rĩngĩ ũgo wa ũturi kana ũgo mũna kana ũgĩ mũna no wacoka kũrĩ aciari rĩ makamwĩra ũhoro wa ũgo rĩ gũkũ gũtirĩ kwa iguĩka na mamu ao nĩoĩ mere kwa hĩri rĩu rĩ mũthikĩrĩria ndakena ndacokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ ndoima haha Njenga ndathiĩ mathiko kũrĩa Makenji tũmarambirambi citũ mũno nĩ ngũgĩkua rambirambi cianyu na njokirie mwĩroreri ngatho Sunday twĩna Gĩkũyũ Academy mweri 8 twĩna kĩrathi o harĩa Destiny Gardens na tugakorwo na mweri 8 ngwĩciria na mweri 29 mũndũ angĩũka ona we Njenga andũ moka hau makoria Njenga kataragĩkinya nĩngũka ngũkondĩ hau mũno wĩra Njenga nĩ aroka na ndĩna atumia makwendete mũno matongoretio nĩ Wanjirũ nĩ mũtarani rĩu nĩ okire kũrĩa Gĩkũyũ Academy atongoretie atumia na angĩ marakwĩrorera nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũgĩe na kĩndũ kĩega ũngĩenda kũnyita kana kũigua maũndũ maya twaragia ingĩra Facebook yaku wethe Gĩkũyũ Academy utemete ndemwa ta ũrĩa kĩmũrĩ gĩtemagwo na gathũrũbĩ na ũngĩenda ũjoin nĩ ũkũ acceptwo nĩ maadmin makwa marĩa me hau na ũngĩenda kũhũrĩra nĩ ũndũ wa magongona na nĩ ũndũ wa kũnyona nĩ 0721 479 310 0721 479 310 nĩ thayũ ũrĩa Gathu wakĩnuthia mwana wa Irimũ kũrĩa Njuakari tũcemanie na Mbũguo wa Karũmbĩ itungati ciothe tũcemanie mathiko Ngai amũrathime inyuĩ mũtũroragĩra na Ngai amwende na amũtũrie tũtũrie thayũ he kada ĩtagwo mũrata wakwa etagwo mwĩtaga Mũmbũi wa mbarĩ ya Kaga wa Kĩambu gũkũ kwanyu anjĩraga mwĩthĩra andũ thayũ ũrĩa o ũrĩa tu umana kwĩ mwene Nyaga very nice thayũ muthuri tukirikia akimaugira kwa heri ningĩenda tũrathoma kĩũria nĩ ndona mũndũ wĩtwo Mũyũ Mũrĩmi akiuga thayũ magongona ma gũkunũra andũ ago no matũire ngwĩciria nĩ tũrĩarĩrĩria ona tũgakorwo tũkĩaria mbũgũ ĩyo Sunday angĩũka Gĩkũyũ Academy no ndĩmũcokerie no wega ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ makoragwo kuo na nĩ marĩ mwĩkĩre na nĩ marĩ nĩwĩkaga na mekagĩrwo ha koguo ndamũcokerera ũkuhĩ ũguo kamũira agĩũka mũkĩarie na warie niĩ tiga njokirie ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũikaranĩtie ũguo na nguga niĩ ndauma hana nĩ ngũrora ona bypass o kũrĩa ngĩtindaga ngwĩra kũndũ kwa wabici yakwa ĩkoragwo o harĩa bypass ũgĩthiĩ na mwena wa tũgũthiĩ na Memburĩ hau nĩho nyonekaga njuge mũtigwo thayũ na Ngai enda nĩtũkorwo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩracenjia rĩtwa no Wachira wa Kĩboi na mũndũ wenda kũnyonokaga hau ndauga bypass ũgathiĩ ũguo tũrathiĩ na Memburĩ o hau na nyonekaga wabici mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa kerĩ cio nĩcio thikũ iria nyendaga tũrare na andũ tondũ rĩrĩ rĩngĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ goka Jumatatũ na mũthenya wa kerĩ ndogĩũka ũgakĩhũrĩra thimũ nĩgetha tũgakĩrĩkanĩra kumanagia hanu nĩngĩonekaga mũno nĩnyonekaga YouTube ũgĩthiĩ YouTube wandĩkaga Wachira wa Kĩboi wandĩka ũguo ũgacoka ũgagĩ-subscribe wandĩka Wachira wa Kĩboi subscribe nĩgetha maũndũ matwaragia kũu rĩ marĩa tũgĩikagia kũu rĩ namo magagĩthiĩ na mbere na gũkũhĩgia kumanagia na hau nĩ ngĩrĩ Facebook onayo ĩtagwo page ya Wachira wa Kĩboi nayo no ũkĩnyona maũndũ makĩrĩ maingĩ no tũgũkĩarĩrio kũu no thimũ ndingĩhota kũheana kĩrĩra no wega kuga thimũ ndingĩhota gũkũhe kĩrĩra na thimũ ũngĩũka nĩguo wega mũno tũngĩkĩhota kwaria na rĩu maũndũ macio twarĩkia gwĩka ũguo tũgakĩra Ngai witũ atũranie na ithuĩ nĩ nguga mũtugo thayũ wa Ngai nĩ arĩtwo matũrane wagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter wa nyina Mariũko mũthuri ũgwĩtwo Kaunda na andũ ake na mũkũrinũ wa bypass kumanagia hau ngĩciria no mũrĩgĩceranĩra mũkĩonane na nĩgetha tũkĩaranie ũngĩhũra thimũ ĩyo ũkũhũrĩra hĩndĩ ciothe ngwĩrĩre mũthenya ũrĩa tũgũgĩcemania no ndingĩhota gũkũhe kĩrĩra thimũ hau ndĩracokera mũno na ndũkandĩke message ndingĩhota namba ya thimũ nĩ 0728 123 600 0728 123
600. asante Thayo. tũrĩkĩrie hau nĩ thayũ mũhĩtũkĩte ũguo bypass rĩ ũingĩre hau wĩyunĩre hau Unicity Mall rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kũrũria Mũhesh Njoroge Kũrũria nĩ marataga Kendũra hau othe na timu yake yothe makorwo me thĩinĩ wa Inoro na twacokia ngatho mũno mũno Njoroge na timu yaku santi sana no ageithio Kũrũria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brendan anjĩra nĩ we nĩwe MCA wake nĩ akũgeithia mũno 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 tũrĩkie na ithagumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kuma Isaia 1 kamweri ka 27 atĩ ũthingu nĩguo ũkahonokia Jerusalemu na kĩo kĩhoto kĩhonokie andũ akuo arĩa maherete katho nyingĩ mũno mũno tukinyirie hau ndi kuongerera kana ndute mutindie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime ndimutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria nake Njoroge wa Githĩnji standby